ndiwite kirigiriro thini wa gurio ni tondu Jesu we mwenye arambire gukua mutharabaini nigetha tugie na kirigiriro muthikiriria wakwa Jesu atanaka na atanambu tutirari na kirigiriro no riu ni turagire na kirigiriro thini wake thutha wake kuriuka mwathani arogocwo nikio ndagita ati ni tondu twari ihinda ria Easter tumenya atiriri riu niki twagia nakio riu ni kurakwirwo na kurariukio ni tondu Jesu ni arariukire ri Paulo ari gate thini wa Filipi ithatu ndimigwete hau muhari wa 9 na 10 ati na nigetha ndimumenyewe Kristo Jesu na hinya uri wamuriukirie ukimuruta kuma kuri ari aku hinya uyu wariukirie Kristo ri hinya ucio niguo gutuma tugie na kirigiriro hinya ucio jeri niguo gutuma ugie na kirigiriro hinya ucio muthikiriria wakwa niguo gutuma ugie na kirigiriro kirigiriro ni gigututwara kuraihu tondu mundu ina kirigiriro ni ndiaturite ndiririirie na ngeraga andu ni njirigagirira Ngai ati muthinyo umwe no ngaingira TV ni live jeri mwathani arogocwo ni kuga dreams are valid ndimwe ni kamagituru tayo muthini akamuke nawe muthikiriria wakwa wi hau wota ukoni uri na kiroto wota ukoni uri no ndu wirigagirira ndugakue ngoro ni tondu no uri kinyanira gutira makani na mahinda mahana atia koguo ni kiugwa jeti kuga ati kirigiriro thini wa uriukio uriuki wa Kristo uratumire tugie na kirigiriro mwathani arogocwo na nikio tugicoka thutha jeri ututhomere hau Zakaria 9 muhari wa 11 nigetha kiugo uguori uriukio kiingire muturire-ini na kiingire thini wa thimu nigetha mundu ucio ukuite ngoro ri amenye riu tinda riake ria gukua ngoro ni inda riake ria kwambarara na muthikiriria akwa wikare wihariirie tondu Ngai kwina undu egwika Ngai ni kuri maundu egucenjia mwathani arogocwo we wagite hinya kama Ngai ni aragwikira hinya family yo yagite hinya Ngai ni aramihe kirigiriro mwathani arogocwo gutira makanika na wira waku ni ugwite kiri urabatara ti kuhinga kiri urabatara ni kugia na kirigiriro wirigirire ati Ngai ni egwika undu no ndu ria Ngai egwika mane utuika mwega ndegwa taigia kana no Ngai akiri mwega tuthomere turathoma thini wa Zakaria 9:11 tuigua horo wa uriukio alright kigo kia Ngai akiuga atiriri ana ha ohoro waku ri tondu wa thakame tondu wa thakame ya kirikaniro giaku ni nduithitie andu aku aria ohe irimaini riria ritari mai tathikiriria jeri ati ona ho ha ohoro waku ri iwe muthikiriria wakwa ona ho ha ohoro waku tondu wa thakame ya kirikaniro giaku mwathani arogocwo ndiu Jesu nikio ngukwendete atiriri nikio ratukwiriire nikio turari ohoro wa kirigiriro thutha wa uriukio tondu hindi Jesu atathiite mutharabaini hindi atathiite akerutira gukua